Ici nĩ indo cia kũrĩa hamwe na cia mwako na iria nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 2 na iria irĩiyĩtwo kuma nduka-inĩ ya Duka Moja taũni-inĩ ya Narok. Indo ici iranyitirwo ihithĩtwo itũũra-inĩ rĩa Kayole Naivasha nĩ maabitha borithi kuma Naivasha ũnyitanĩri na aruna ao a kuma Narok, ona gũtuĩka mwene nyũmba kũrĩa indo ici irahithĩtwo nĩ etharĩte. Kulikuwa na mazungumzo kati ya driver na yule mama, sababu hizi vitu zimeibiwa na mama. Na yule mama alikuwa na hizi vitu ya kwamba driver akule kitu kidogo waachilie hizi vitu. Tunashukuru sababu driver alikataa, mwenye lori amekataa, na diposa tumefika mahali hapa. Sheria ichukue mkondo wake. Ilikuwa jana usiku mwendo wa saa 7 nikasikia geti yangu imegongwa mara mingi. Kuuliza ni nani, nikasikia ni polisi kutoka Naivasha Police Station. Indo ici irahotire kunyitũkio thutha wa maabitha borithi gũkinyĩrwo nĩ mũingĩ na kũgerera mĩtambo ĩrĩa ĩgathĩkagwo ngari-inĩ marahota kũmenya kũrĩa ngari ĩyo ĩratwarĩte indo, kuona nĩ yonekanĩte ĩkĩrutwo indo icio. Ile lori ilibeba hizi vitu ilijulikana na watu wakapiga simu mpaka kwa mwenyewe, na bahati mzuri ikawa lori iko na truck. Lori imefuatwa imewaelekeza mpaka hapa kwetu Kayole. Aikaria mwena ũyũ wa Kayole nĩ makumithĩtie ciĩko ta ici gũkũ magĩtarĩria hahũ ĩrĩa mararĩ nayo thutha wa kuona maabitha borithi marĩ mwena ũcio nĩguo kũiyũkia indo ici iraiyĩtwo. Na akina polisi tuwashukuru sana sababu wamekuja hapa na wakatuambia tutulie, na tukiona mwenye hatujajua ni nani kutoka aidha wapi tuwe tunasema. Na mimi nataka nitoe tahadhari kwa wananchi. Ukiona gari lolote mchana ama usiku imefugiwa kwa plot na hujui ni nini imebeba, tafadhali piga ripoti kwa polisi. Akiaria na njĩra ya thimũ, OCPD wa Naivasha Samuel Waweru nĩ ekĩrĩte mũkonde kũhithũkio na kũnyitwo kwa indo ici, akiuga rĩu nĩ icoketio mwena wa Narok kũrĩa iraiyĩtwo, nao maabitha a borithi magĩthiĩ na mbere na gwethana na ekinaĩ aya. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũri.